Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro mwena wa Eldoret hĩndĩ ĩrĩa gĩkundi kĩrĩa kĩrũaga na ciĩko cia airĩtu anini kuoha nda kuga atĩ kaũntĩ ya Uasin Gishu nĩyo ĩtongoretie na ciĩko icio. Honge ici nĩ ciugĩte atĩ wagi wa mathomo ma bata na ma kwĩgitĩra na kuoha nda mũndũ arĩ mũnini na mathĩna marĩa maumagĩra nĩ ũndũ wa kuoha nda mũirĩtu arĩ mũnini nĩmo macũngĩrĩirie ciĩko ici gũkorwo ikĩongerereka. Kuna wengine pengine hali ya umasikini ilifanya wakaanza kujiingiza kwa mambo ya ngono za mapema, na kwa sababu hawezi akakimu ile mimba na mwisho akimu yule mtoto akaona ile njia rahisi ni kufanya nini? Ni kuavia mimba. Matũra mangĩ marĩa ciĩko ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere nĩ West Pokot, Trans Nzoia, Turkana na kũngĩ kũingĩ. Ona kũhana oro ũguo nĩ yugĩte atĩ wagi wa mbeca cia kũigana nĩ ũrahotomia wĩra wao magĩkaĩra thirikari ĩmongerere kĩgĩna makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro matũra-inĩ, njĩtagwo Njeri wa Kamonye.